Curfew na hao viko sio kana to kirarai neguo nore na iyoge to ginya mamenyerera murimo neguo. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira nĩwerehereire bũrũri wothe mwĩhoko atĩ bũrũri waya gũkahingũrwo mũthenya wa rũciũ na gũkinya mũthia mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku kuuma rĩrĩa mukana wa Curfew wagathĩkirwo. Kuuma hĩndĩ ĩrĩa mukana ũyũ wagathĩkirwo, sekta ya irabu ũndũ ũmwe na mikawa nĩcikoretwo ihutĩtio na njĩra nene, kuona aingĩ ao nĩmahingire biacara ciao na andũ aingĩ magĩtigwo matarĩ na mawĩra. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa irabu Simon Njoroge, rĩu mahanĩte o ta mwana wa ndigwa, kuona nyingĩ cia sekta irathiĩ ikĩhingũragwo o kahora, no sekta ĩno ya irabu na mikawa ĩgakorwo ĩhingĩirwo maitho. Nĩ mũĩ mikawa ĩrĩa ĩhingĩte kuuma Mombatha, Murang'a, Nairobi ona Nyĩrĩ ona outspan kũrendio, mikawa ĩyo nĩ ĩrĩa mĩnene. Tũngĩtua gwĩkĩra ĩrĩa mĩnini ĩtakĩũĩkaine mũno, twĩna mikawa 15,000 ĩrĩa ĩhingĩte. Aruti a wĩra 200,000 matirĩ wĩra. Nĩmongereire kuga atĩ ona thengia wao gũkorwo mahingĩtie mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ta kũhe aruti ao wĩra njanjo ya COVID-19, thirikari no ĩrĩ kururia harĩ kũmetĩkĩria macokererie mawĩra mao ta hau kabere. Nĩ mũĩ wĩra ũyũ witũ twĩna mĩaka 2 tũtũrĩte tũhingĩte tũkahingũra na tũtirĩ twakooperate wĩra wa mikawa ũrĩa kwagĩrĩte full capacity. Nĩ tũrahoya president witũ atĩ rũciũ kwĩ mashujaa na thikũ iria tũkoragwo twahetwo cia Curfew cia thate cirathirire ira nĩ tũkwenda tũhingũrĩrwo mawĩra maitũ na Curfew ĩthire. Na kũrĩ ene mikawa onao mathiĩte na mbere na kũbutana wĩra ũndũ ũmwe na kũnyihia namba ya aruti a wĩra, kuona matirĩ na ũhoti wa kũmarĩha mĩcara yao. Ihoya rĩao warĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ũkamahe thigũkũ ya mashujaa na njĩra ya kũhingũra sekta ĩno. Nĩngwenda kuapili kũrĩ mũtongoria wa bũrũri His Excellency Uhuru Kenyatta a consider mũno mathaa ma kũruta wĩra ma mikawa, tondũ otoro kũrakoretwo irabu cirahingũrwo kuma thaa 11 cikahingwo thaa 1 na hoteli ikahingwo thaa 3. Kũngira ngwenda kũmũthaitha na kũmũnyihĩria mũno nĩ atũhingũrĩre acokie mathaa ma kũruta wĩra. Ihoya rĩrĩ rĩa ene irabu na mikawa rĩũkĩte ciumia nini tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa matatũ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa thirikari gwĩtĩkĩria matatũ cia thabarĩ ndaya ũndũ ũmwe na ahũri biacara nini gũkorwo makĩruta wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.